Wodi-inĩ ya Ngutani nĩ kuo thondeki wa ndemu ĩno ya Mũiwano ũrugũrĩtio ĩrĩa yendirwo rĩa mbere nĩ mũthũngũ no ĩgĩcoka ĩgĩtiganĩrio. Kũringana na arĩa mahetwo kandarathi ya waki wa ndemu ĩno ĩgũkorwo ĩkĩguna nyũmba itanyihĩire 5,000 na maaĩ matheru ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao na ma kũmateithĩrĩria ũrĩmi-inĩ. This is a dam which is going to accumulate over 80,000 cubic meters, which is equivalent of I don't know how many, and it is going to help more than 5,000 households. Dam itasaidia watu wengi, about 5 locations wale ambao watakuwa nafaidika na hii maji. Kwa hivyo kwangu nina furaha sana sababu leo imeanzishwa rasmi. Aikari icigo iria ndemu ici ithondeketwo nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩrĩ makiuga kwa ihinda iraya nĩ makoretwo na gĩtangĩko magĩkona maaĩ, ũndũ ũrĩa watũmire maremwo nĩ kũrĩma indo itiganĩte iria ikũraga wega kuo. Tunasema ni asante kwa maana hii silanga ikiisha tutakuwa tunapata maji kwa sababu tulikuwa tunaendea maji mbali, lakini tunaona uzuri ikipatikana tutakuwa tunapata hapa tu karibu. Water plants comes to support those who don't have natural sources of water like rivers or those who are not near lakes that can be used for irrigation, and therefore our duty is to ensure we avail water to these people, to Kenyans from all walks of this country, to empower them and take food production so that they can be self-sustainable. Rũhonge rwa ũrĩmi rugĩte gũkinyĩria rĩu nĩ rũhotete gwaka ndemu 200 harĩ ndemu 4,000 iria ciatiganĩirio mĩaka-inĩ ya tene kaunti-inĩ itiganĩte, waki ũrĩa rũrauga no ũgũtwarithio na mbere. We have identified over 4,000 such dams or such ponds across the country, and we've been doing them slowly by slowly from the financial year 2017-18 to date. We are targeting to do all of them. O ndemu ĩrahũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 200. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.